Kiroko gĩa tene, mũcemanio wothe wa mũingĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, gĩcunjĩ kĩnene kĩa anake na athuri marakorwo marĩa rĩu, na ĩno ti njohi manyuĩte mĩciĩ-inĩ, ĩndĩ nĩ irabu-inĩ irahingũrwo mathaa-inĩ mothe. Ĩno nĩ ndeto ya kũmakania amu nĩ thengia wa hathara ĩrĩa ĩrĩga gũcũngĩrĩrio nĩ njohi thumu itũra-inĩ ya Kangai Mwea na gũtiga andũ 23 makuĩte na angĩ megũtũra marĩ atumumu. Gũkũ njobi mũrĩthiĩ ona ĩtagwo mũgondora gũkũ, kũna mũgondora, kũna mũkiba na gũkũ ũkathi na hacara gũkũ igĩkamũra njobi ĩkoragwo ĩkĩingĩra. Njohi iria irendio kaunti-inĩ ĩno nĩ macio na nĩ moĩ nĩ ũgwati. Rĩu kathi njĩra ĩno ya gũkorwo ya Nyamindi makomete kũu mĩtaro-inĩ, njobi gũkũ iroka yani itengame. Rĩu gũkũ kũna mũgondora, kũna mũkiba, kũna ĩngĩ rĩu anga nĩ gatua ndũĩ kamũthuri. Wathikĩrĩria marĩtwa macio mahana o gĩkuũ na nginya ititikĩrĩtio kwenderio andũ. Njobi kĩroko, njobi cwĩrĩ cia mũgondora, mũgondora na mũthuri kamũthuri ngui, areke mũrute wĩra, taba yarutaga wĩra, tarĩu njokete wĩra. Karigwa atĩrĩ mũrĩthi njobi cikaira makwa bai, abai thirikari tũtũrori njobi cimaitige gũka gũkũ tondũ tũrarĩkĩrua mabai. Nĩ ndeto ĩcũngĩirie gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeũ njĩthĩ kwaga kwĩrutĩra wĩra kuona maramerokera ta cai. Bado nathi toro kung'ang'a na gũtirĩ nondũ ũngĩ norĩkũ Isigira twita ibote kũtira ora ciringi 200 kĩbao kĩmwe. Nĩ ndeto ĩtekĩirwo nĩ maabitha wathani wa matũra na atongoria na ya gũkarĩria mũtino ta wa Kangai ũngĩgĩcokera. Bena Mũng'a, bena ũyũ mũtu ũciari, na meno metaka Songo. Njobi cwĩrĩ ciringi 200 gĩcagi wĩ Gĩtonga. Koguo ndakũbe wĩra wa ciringi 500 na ũrĩaria 200 ndũngĩhota kũroka wĩra kĩroko. Kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩkoretwo ĩgariũrĩtwo na njĩra nene nĩ njohi cia ibango na ũndũ wa kũmakania ciĩranĩro cia kũra na njohi cigwĩkaga hĩndĩ ya mathiko marĩa makua ĩndĩ marĩkia ũndũ ũyũ ũkariganĩra. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.